Ta tiga mũcene ta njĩra atĩrĩrĩ. Niĩ wambie kũnuma ndiũ ngũkwĩra onani. Eh? Tũrũgamane rĩu nawe. Ti ũhoro wa kũrũgamana ũrakĩnuma ũguo nĩkĩ? We we akĩrwo ononire ũkĩrĩa na banga. Niĩ Ngai mwathani ona no hote kũnyita banga daddy. Ũnyitagwo na kĩ? Na magũrũ kana na mũtwe? Stalo githĩ nduona ũrĩa githĩ nduona gĩcũhĩ gĩcũhĩ wa mama Dani. Oh, ikana na ngeca. Ĩni gĩcũhĩ rĩ akatwarĩ complain mũno ĩ kana Ngai tatamwendete arata ake aingĩ nĩmagũrĩte makari mwena wa ũtarĩ arĩ gũcokanĩria mbeca agacirĩa ciothe. Aya. Aiga mbeca rĩrĩ agacihũra makobi. Ngai takĩũka nĩ mandathi arĩa kana nĩkĩ ĩ nĩrĩngĩte Ngai kaĩ Ngai endaga andũ ethia magũrũ ndamona nĩtakĩrĩ na ngari thaa ici tweterera na nĩngũgĩa ngari nyoneku ta kĩndũ kĩngĩ. Aha. Tona aranjĩra atĩrĩ nĩ hakoragwo na gathĩna ka atĩ mũndũ akĩenda kĩndũ gĩkaga na gĩkaga na ũhoro ũcio kana ta warema na kĩ ndamwĩra ĩhĩ reke ngwĩre Ngai ndoĩ kũiganania maũndũ na Ngai nĩoĩ kũbanga wĩra. Nĩũiguaga nakwĩra kwa kũbanga wĩra? Ĩ Ngai ndarĩ itherũ hoka nĩ gũbanga wĩra. Ndamwĩra gĩcũhĩ ndamwĩra gĩcũhĩ we no nora ũiganĩte we kwanja tondũ anga nĩ gĩtoero. Aha. Ndamwĩra atĩrĩ Ngai witũ nĩakwendete mũno na nĩaragwĩcira maũndũ mega na Ngai nĩarenda ũkorwo ũkĩhũra kagũrũ ũkorwo ũgĩthiĩ tũmagũrũ wega mbere ya maũndũ mothe nĩ ũndũ wa health yaku. Aya. Koguo gĩcũhĩ ndekwenda agĩe na ngari. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ndamwĩra kũringana na ũrĩa Ngai arenda tondũ gĩcũhĩ nĩwona okĩte anenehete Ngai nĩarenda gĩcũhĩ akorwo agĩthiĩ magũrũ a keep fit akorwo healthy arabu nĩ kũringana na ũrĩa nyonaga no korwo Ngai ndakenagio mũno nĩ walking style ya gĩcũhĩ Ngai amwĩroreire ekũrĩa matunda kũne ĩ na gĩcũhĩ arathiĩ wega ĩ. Maheni. Ndamwĩra atige kũrakara mũno ĩ athiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na atige gũtetia Ngai tondũ Ngai nĩoĩ gĩcũhĩ nĩarenda ngari. Ti wana nĩ arenda. Ngai akĩmuoya na Ngai nĩakinyanagĩria maũndũ kũringana na ihinda rĩake. Ĩ tiguo. Ndamwĩra ngũmaka mũndũ wa baba ihinda rĩa ngari rĩakinya andũ a bata gũ struggle no ũtige kũhoya gũkũ ũkĩrĩraga ũkĩhingaga kũrĩa atĩ na kũnyua atĩ nĩgetha ũgĩe ngari. Ngari mũndũ ihinda rĩakinya no ekũgĩa na Ngai tu ekũmũhera Ngai ekũmũhera ngari njega atige kuona ti mũndũ wothe ũkoragwo na ngari thĩinĩ wa thĩ yothe. Gũkĩra andũ aingĩ mũno tũtarĩ ngari ona ithuĩ na tũtikĩaragia. Ingĩenda gũthiĩ handũ ta Nairobi itagĩtĩraga ngũgĩthiĩ ona ngari. Rĩu ũrakĩenda ĩ yake. Mwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arakenio nĩwe akĩ walk ũguo anjĩra na Ngai nĩ arenda gĩcoke kwĩ healthy koguo atige kũnegena mũno Ngai nĩ ekũmũkĩra ihinda rĩake rĩakinya. Hallelujah.